in a number of aspects. Kambuni ya Kenya Power ĩ mũtaratara-inĩ wa gũcaria njĩra cia kũnyihia hathara ĩrĩa ĩrona hĩndĩ ya ũtambia wa thitima. Kambuni ĩno nĩ ĩteangĩte thitima mũigana wa gĩcunjĩ gĩa 19%, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ĩte mabirioni ma mbeca. What we look at losses are what we lose between generation and the customers, and those losses, as we speak today, stand at 90%. And we want to reduce it to a single digit in a very short time. I've said it's an aspect of value, 1% recent 1 billion shillings per year. Kambuni ĩno ĩrĩ na tabarĩra 200 iria cirathiĩ na mbere na iria ciratanywo kuongerera ũciarithania wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrĩ o wonjoria-inĩ, bengi ya Equity nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ya kũruta motungata mayo kũhĩtũkĩra thimũ ya moko. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa kuona atĩ andũ nĩ marate mathaa makĩbanga raini kwamũkĩra motungata mao. Remove barrier to time and place. We don't want to be tied to a branch, a place, and we don't want banking of 8 to 5. Time barriers. The way we used to have barriers with minimum opening balance, account opening, operating balance, the barriers we removed in the 90s, we are now removing a different kind of barriers. People have moved on. The bank must move on. Rĩu aigi kĩgĩna na bengi ya Equity mena wĩyathi wa kwamũkĩra motungata ma bengi o kũrĩa marĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge. Thousand shillings. Perception.